wonjoria thaa ici especially businesses nĩ njũru mũno, gũtirĩ customer tondũ gũtirĩ mbeca. Andũ maroka magatinda maikarĩte thĩ ta rĩu arĩa tũriganĩtie andũ a mĩtumba maikaire thĩ, gũtirĩ customer kũgũra nguo, koguo customer acio no mokaga magũrĩrwo magatũgũrĩra, na thaa ici matiragũra tondũ onao maratinda maikarĩte thĩ, gũtirĩ wĩra. Wacagũrĩte thirikari ĩno itũ twĩyendeire na ngoro ĩmwe, tũĩ nĩ tũkuma haha tũrĩ tũthiĩ mbere, no rĩu kuma twa thirikari ithuĩ tũhanĩte twariganĩire. Kũrĩa tũrageria indo kwena kariũa karĩ kuo, wa kerĩ betũrũ ĩrĩ igũrũ, koguo ngari irarĩhia goro mũno, okorwo nĩ ũhoro wa gũkombora ngari rĩu ciĩna goro mũno. Wa gatatũ consumer rĩu agũri arĩa maroka gũtũgũrĩra indo matirĩ na mbeca. Wa mbere ndĩciana thirikari na mbeca ĩrigĩte thĩinĩ wa mwananchi. Matitiga siasa irĩ gũkinya tũmaikie nja na mero wega tũtirĩ hamwe nao na twĩ thutha wa Legacy.